Ndirehoka no urathie na mbere wega maundu ni marakorirwo makirugama mashabiki makirorera Seneta wa kuria Nyandarua live agikia muthoni wa kirumba nja ni ndeto ngukwira niki kiratumiria muikie nja o riri aragikorirwo agitiga andu makiuma mbaru no umwe wale maromire mbaru nginya marakirigwo ni gwa kurora ni DP Rigathi Gachagua uria urakenyitanire na atongoria agikurino riria uyu Seneta aragikorirwo introduce muka mbere muingi muhuthagia tondu nje ni muhuthagia haha no muone ningeretie muno kwariria mundu wina kiremba itaina kiremba na ngamuiguithia your excellency na your excellency nie ni njamanitie na mathina maingi guku thi no ndie ndona wira muritu ta kuiguithia mukuri no tuike mundu wakwa na thina ti maundu maingi your excellency wa mbere mundu uyu akurino aria atumia ni monaga anake aria mataina iremba matari andu wega uguo githiko wa mbere kumukora arona to tari mundu mwega wa keri mukurino to uyu nduri na ihinda inene ria kumuhenia wina ihinda inini muno ria kumwariria muiguithanie to mohota kwaria mwakinya gatagati kanitha kwa waroterwo mundu ngi maundu maku moke makitana uguo no nginya urikie na ihenya muno nigetha maundu akiroterwo na kuria mbere na no your excellency no mwarie na mundu uyu mwarie na igwe maundu maku na munyite wega biu na ona mutue ni maundu ni mwabanga o riri mwakinya haria uigwe raini ni auma na yuga mundu uri aroneka muhirutani aroneka mundu ungi natinie uguo haha ningeretie haha nie ni ndiwi ningeretie na ningena muno ndaigua andu aya mothe makoragia haha makiuga nie ni ndoire muthigari akiuka ngimwikira hau uria ngiuga ni ndoire governor uga ndoire chief officer ngimwikira hau ndaroriria kurino ngiona ni andu wega muno ngirigwo ni ati ngimeka ngienda ngiuga ndenda kuona mukurino rucini thaa 7 na hwaini uguo to ndaigua karembo kiuga ati akurino matire marakinya senate akurino makinyire senate mbere ngwiciria ni batamenyire uguo your excellency tondu wa mahinda hinde kwaria uguthie haria ugeithie your excellency ni thoguo muthenya umwe agoka kwanyu na mburi nawe uthie kwa mburi mucenjanie mukahituka na njira haria mburi goka kwanyu na mashabiki aria maracanjamurirwo ni ciiko cia Seneta Mathu ni marakorirwo makimwira ati ni akorwo agiikia kairitu kao nja kuona hindi ya SNL ya Samido ni akorirwo hakinengera muthoni ngoro yake mbere ya muingi riria agikorirwo akimuguithiria kamwe no tha ici ni akorwo akihanda miti akiuga ati wake ni mukurino ni ndeto yagikorwo igitucanjamura muno thengiu ni kwirorera video citu tucamanie in our next one.